Na nikuo guku. Ithuĩ tũrĩ arĩa nyina na Naomi. Arĩa akũrakũrũ. Akũrũ. Nĩ gũkĩra Naomi kana. Tũrĩ akũrũ. Tũrĩ akũrũ. Ũyũ etagwo Mrs. Gĩthige na etagwo Mrs. Kĩmani. Na anake acio nĩ a nyina na Naomi. Nĩ gũtikĩra akũrakũrũ kũmũkĩra. Kwa hivyo karibuni karibu. Ciakwa ngũcokia ndaigire ndigatiga kũinĩra aciari nũcio ũtarĩ ngobe aruma nyina nũcio ũtarĩ ngobe akĩruma ithe mũronero nyua aciari mũrorathimwo na magĩũtonga mũnene wa kũmũgaya no wendo mũheaga nĩ mũnene ma ũkĩrĩte Imere maitonge goitariri toigana kunogio nini kana undige mugongo-inĩ waku maminge yanangera ona ndagimara agani nyumokire inyo morekuo twekuo amen tuhorere Ngai witũ karuhe rohe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngai witũ nĩ mwega na hĩndĩ ciothe ma reke nĩ tũhe hinya matamaka irio cirakĩhĩa tũkĩrĩ na mwĩhoko atĩ nĩ tũkũrĩa kanyamũ nĩ tigo ona nĩ kahĩu. Bwana asifiwe. Okay, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Bwana asifiwe. Amen. Karibuni sana, karibuni sana. Mũrĩ anyite ageni mũrĩ anyite ageni kũndũ gũkũ gwitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mũndũ eigue arĩ nyumbani, eigue mũciĩ nĩguo mũndũ eigue arĩ mũciĩ. Mũndũ maugire atĩrĩrĩ rĩu tondũ nĩ ndakĩrwo ndĩigue ndĩ mũciĩ rĩ na ngũnyuĩte gaturungi rĩ Ngai gũkũ tuge tũkũnyua cai ũtarĩ cukari ũtarĩ iria ndakĩrwo ndĩigue ndĩkĩrĩ mũciĩ rĩ ngũririkana akĩririkana o kũrĩa akumĩte kũrĩa atekũnyuĩte gacai kena kĩ kena cukari gacai kena iria no atĩrĩrĩ wĩigue basi ũkĩrĩ magũrũ-inĩ ma Kristo Jesũ mwathani arogocwo. Niĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Reverend Elizabeth Wahome wa Karanja na ndĩ mũhonoku na nĩ nyendete Jesũ Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumĩte Nairobi ona gũtuĩka gũkũ no kuo mũciĩ rĩ tumĩte Nairobi. Bwana asifiwe. Na nĩ ithuĩ tũkoragwo kũrĩa hamwe na mũndũ ũyũ wĩ mĩtambo-inĩ. Bwana asifiwe. Arĩ mĩtambo-inĩ githĩ mũtiakĩmenya nĩkũ ndĩrauga Ezra Christian TV kũrĩa mũciĩ munene wa Nairobi. Bwana asifiwe sana. Ona gũgĩtuĩka no mũkĩrĩ nĩ kũrĩ mũciĩ ũngĩ mũnene wa Boston. Nĩ kũrĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi na mũciĩ ũngĩ mũnene wa Boston. No rĩu tũgĩkoragwo kũu na mũndũ ũyũ Kadeno mũrona mĩtambo-inĩ na kairĩtu kau ke hau ũguo hakuhĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Oya guoko na igũrũ reke tumakone. Bwana asifiwe sana. No njamba tikere ũyũ angĩnjĩra ndinde nũngamĩte ingĩtinda nũngiĩ ũramwona ũguo. Angĩnjĩra njikare thĩ ũguo no gũikara ingĩikara thĩ. Angĩnjĩra rĩu no tiga kwaria no guo ingĩtiga kwaria. Niwe munene witũ. Bwana Yesu asifiwe. Niwe munene witũ na ndangĩkĩhũrĩrwo karũhĩ kaĩ mwakĩigua ũru kaĩ mwaigua ũru mũtikaigua ũru ũrĩa akenu ndarani kĩrathimo kĩa ũrĩa ũngĩ nĩgetha Ngai arehe kĩrathimo gĩake. Wanjaramba njĩra atĩrĩrĩ nĩndĩo ngumo Wanjaramba njĩra atĩrĩrĩ nĩ mũĩ mũtumia wĩtagwo Wanjaramba hihi gũkũ nĩ kũrĩ
anjĩra atĩrĩrĩ niĩ ndikiraga nĩ ngenaga ngĩra mũndũ ũrĩa ahana nĩ tondũ niĩ njũĩ ũndũ ũmwe niĩ wona ndauga ũrĩa mũndũ ahana rĩ ndikũmwĩra ũrĩa kũkĩnjũrĩte tondũ mũrakĩenda ngĩmwĩre nĩkĩ no ndĩrenda kũmwĩra pointi ĩrĩa rĩu niĩ ndanyita harĩ we atĩ niĩ nĩ nyendaga kwĩra mũndũ ũrĩa ahana nĩ tondũ wona ndera mũndũ ũrĩa atariĩ rĩ niĩ nĩ menyaga atĩrĩrĩ gĩakwa nakĩo gĩthutha ĩyo ti pointi njega nĩahorerwo rũhĩ atirĩte na ingĩaga kuma na kĩndũ ndingiuma na kĩu andũ arĩa rĩu marĩhĩtũkaga makahĩtũkagĩra thutha wakwa tafadhali Bwana asifiwe sana mũrakĩnjinĩra mbica nĩkĩ rĩu ũkũnjinĩra mũbangĩte mũbango mwa gũtinda mũgĩcina mbica o harĩa rĩrĩa ndarũgama kuga kapointi mũndũ akahĩtũkĩra mbere yakwa mũgũcoka kũhĩtũkĩra haho na maĩkĩrĩra karaini karĩa marĩhĩtũkĩra naguo Bwana asifiwe haleluya nĩtũkenete nĩ tondũ wa gũka gũkũ na nĩtũkenete nĩ tondũ wa gũka kwanyu na thabarĩ ĩrĩa Ngai witũ amũhete na Ngai witũ amũrathime na arogocwo nĩ tondũ wa kũmũhe thabarĩ njega niĩ kũrĩ ũndũ ũmwe ndirikanirio nĩ Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ hĩndĩ ĩrĩa tũgũkaga hĩndĩ ĩrĩa tũkinyire gũkũ tũkĩhoya mahoya ma gũcokia ngatho Mwathani andirikania atĩrĩrĩ ngari iria tũgeragĩra rĩ nĩ cianagerera o andũ angĩ magĩthiĩ kũrĩa megũthiaga no angĩ rĩngĩ matiakinyire o barabara iria tũgerire rĩ cianagerera andũ angĩ no nĩma matiakinyire kũrĩa mathiaga atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩngĩ kĩgiria tũgoce Ngai na tũmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gũtũmĩra ngari ta icio na gũtũmĩra barabara o ĩyo na Ngai witũ agatũkinyia githĩ ti kĩama kĩnene nĩ tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai witũ nĩ ahorerwo rũhĩ mamu Ngai ahorerwo rũhĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tondũ nĩ Ngai mwega ihinda rĩrĩ nĩ ngwenda twambĩrĩrie na tũkwambĩrĩria na mahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twarĩkia kũhoya rĩ mũndũ ũmwe wa mũciĩ ũyũ rĩ mũndũ ũmwe wa mũciĩ ũyũ wa gũkũ mũciĩ rĩ nĩ akũrũgama itakĩũĩ kana nĩ maitũ kũrũgama ndiĩ kana nĩwe ũgũkĩrũgama cũcũ nĩwamenya na niĩ njĩtagwo cũcũ Bwana asifiwe cũcũ na gũgĩtuĩka wĩ ũkĩrĩ cũcũ Detiguo Bwana asifiwe ndiĩ kana nĩ cũcũ ũgũkĩrũgama agĩtũkaribishe nanga nĩwe kana nĩ kũrĩ mũndũ nĩ kũrĩ mũndũ gũtũ ekuo asante sande ona nĩndona akĩruta cuka nĩeharĩirie no ũrĩa aragũratuka nĩahũrĩrwo karũhĩ nĩ aya andũ matithiaga mbere ya andũ marĩ bogotharĩ tigwani no nginya gĩtambaya gĩtikae kwaya gũkĩgwo na nĩũrona nĩakuoyo kabica harĩa ndathondeka mbica ndĩkathiĩ Bwana asifiwe rĩu tũgũkĩhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nũ ũrahoithia Wanjaramba Mwathani arogocwo amen kago Wanjaramba ũguo thigana mũtirakĩona ũrĩa ndĩ mũnene kamwĩrĩ ti sirimu nĩ ndĩrũmagĩra kanyamũ mũtikamakio nĩ niĩ kũrĩ indo ciake hakĩrĩ na thĩna nĩ wega Ngai tũcoke ngatho Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo o rĩngĩ nĩ kũnyiha twanyiha twĩ mbere yaku Ngai tũkiuga wĩ mwega na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Ngai witũ wa matu-inĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Mũrungu ũrĩ tha nĩ tondũ ũrĩa ũrokire kũringaringa o ũmwe witũ Mwathani ririkana tũtirarĩte iraro imwe Jehova Ngai wa matu-inĩ no ũrokire waringaringa mũndũ o kĩraro-inĩ gĩake na wamwarahũra Ngai tũracokia ngatho makĩria nĩ tondũ wa ũtonga ũrĩa ũrokire gũtũhe Mwathani nĩ tondũ ũtonga wa muoyo nĩguo ũkĩrĩte indo ciothe Mwathani nĩ ũtũheire muoyo Mwathani nĩ ũtũhete ũgima wa mwĩrĩ nĩkĩo tũhotete gũkinya gĩikaro gĩkĩ Ngai nĩ kwenda ririkana nĩ kũrĩ marakomete tũgĩkoma hwaĩ na matinarahũka Mwathani ona no kũrĩ marahũkire na thaa ici marĩ mocarĩ Mwathani nĩ kũrĩ marahũkire na marĩ wondi Mwathani ithuĩ kuoete guoko gwaku gũkorwo tũrĩ muoyo ithaa rĩrĩ Jehova ona ũgacoka ũgatũrehe na ngari iria ithondeketwo na moko ma mũndũ Mwathani iria iraingĩrwo nĩ andũ aku na makaga gũkinya Mwathani ũtũkinyĩtie nĩ tondũ nĩ ũtũĩ na nĩ ũtwendete Ngai tũranyiha twĩ mbere yaku tũkĩhera mehia na mahĩtia mothe Mwathani marĩa
mangigiria otoigwe kahinda gaka tugika maundu maria tureka Jehova ni twago commit thiini wa mucemanio mwathani na nigetha otuike ciamani wa mucemanio uyu Ngai kuma haria tukwambiriria gitagati ona kirikiriro mwathani ni twagwita nigetha okorwo wi hamwe na ithuĩ Jehova tugacokia ngatho ni tondu wa muciĩ uyu Ngai muciĩ tutari twakinyithia maguru maitu mwathani twakana twatuika gwitikirika twanyitwo geni mwathani undu ucio turenda kwaria kirathimo iguru ria muciĩ uyu Jehova ni tondu waturie kore guothe tukaumagaria nyarĩrĩ citu tunyitwo geni tugatuika gutiga kirathimo mwathani ni thengio ni tondu wa maitu witu uria utumite tuke giikaro giki ni umuhete miaka mwathani ona agakorwo ari ho atarerigwo mwathani ona atari muthumbure ni mwiri Jehova amukira ngatho riri na gitio ni ciaku mwathani tukamenya wega rira turi amukana na mehia no ri uri tuongerera miaka mwathani na nigetha tukinyie miaka yake ona tutari na thina wa muoyo mwathani ndaria kirathimo iguru ria mundu wothe uri giikaro giki ukimurathima na miaka mwathani na makiria umurathime na miaka etari na ruo Ngai urogocwo na urotio mwathani ugitindania na ithuĩ Jehova ni wega ni tondu wa mundu wothe utigire wira wake ni tondu mundu wothe uri giikaro giki ti wira kwagite gwake Jehova indi umutumire giikaro giki Ngai ni tondu oke tunyitanire hamwe mwathani ikarania na ithuĩ mwathani turathime mundu na rita riake nake mundu wothe utigire giikaro giake oka giikaro giki mwathani twahoya urangeri waku imiciĩ-inĩ yao twahoya ruirigo rwa thakame yaku thiini wa mĩciĩ yao mwathani na nigetha turikora mĩciĩ itu ina thayo ta uria tumitigire utikaye kugia mundu okuma haha athi akerire nguthiaga niki ni tondu ni ugutuhitha na ni ukuhitha mĩciĩ itu ona no ukuhitha ciana citu mwathani riu tukiambiriria twaiga moko-inĩ maku undu wothe mwathani tugwika giikaro giki twahoya gukorwo hamwe na ithuĩ mwathani ututongorie na kuria ungiona tukiuma nja wega waku mwathani urotuika wa guturekera twahoya tumenyete wega ni waigua na ni thiini wa ritwa riaku na ria murugu ucio Jesu mwathani witu twahoya na ningi twacokia ngatho amen ore iguru ritwa riaku ni riamurwo uthamaki waku ni uke o uria wendete we ni wikagwo guku thi twahoya wikagwo iguru tuoge muthithia citu cia gutuigana tuohere mehia maitu tore tuohagira aria mateithagia na ndugatutware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ thamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Thengio nĩ ahũrĩrwo rũngĩ rwega amen. Mwathani Jesu akũrathime mũno wa njaramba na gwĩke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ihinda rĩrĩ mamu ũka rĩu nĩgetha ũtwĩre atĩrĩrĩ kana nĩ tũthiĩ na mbere kana nĩ tũcoke na ngari iria twoka nacio kana nĩ tũikare thĩ kana nĩ tũrũgame rĩu rĩ tũrĩ makononi mweni kana nĩ atĩa karibu ndeke ahũrĩrwo kamakofi ahũrĩrwo makofi karibu sana uko haha thaa ici ndacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũrotũra kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karu waku we ĩni amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega Jesu kĩambarare ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Amen. ngabo nyingĩ mũno ithuĩ nĩ tondũ wa kũgĩa na ageni tondũ ageni nĩ kĩrathimo nĩkĩo reke njuge njĩtagwo Anastasia Wanjiru wa Kĩmani mũkũrũ etagwo mwarĩ wa Kĩmani na Kĩmani nĩ wa Mĩrera na mũkũrũ nĩ mũtumia wa Mĩrera nĩtũcokeria mwathani ngatho tondũ nĩ ahonoketie ngoro yakwa rũciinĩ rũrũ kahe hinya kahe gĩkeno kĩrĩa itangĩheo nĩ mũndũ wa thĩ ĩno nĩkĩo nĩ ngenete ona gũtinda mũthenya wa kuma rũciinĩ nyonete ngatho Ngai akĩnjĩka maũndũ manene kũhe muoyo to ũguo wauga kwarahũka ta mũhoithia wĩ mũgima to ũguo no nĩguo ngoko wa Ngai Bwana asifiwe. Ngwenda kũmũnyita ũgeni on behalf ya andũ a mũciĩ ũyũ ngwenda kũmũnyita ũgeni gũkũ kwa Mr. Dennis Mĩrera na nyina Naomi muigue nĩ mũnyitĩtwo ũgeni tũkenete mũno ona rĩrĩa twerirwo nĩ Naomi kana rĩrĩa tũraiguire ana agĩtwĩra kũrĩ ageni ũmũthĩ
tucokerie Ngai ngatho nĩ tondũ ageni nĩ kĩrathimo koguo mũikare gũkũ nĩkuo kwa Naomi gũkũ nĩkuo Naomi aumire nginya aumagarire ũguo agĩũka kũrĩa athire ona hata athondekete ũũ aumire mũciĩ ũrĩkũ koguo mũigue mwĩ mũciĩ mũno na mũigue mũiganĩire na kũrĩa mũgũkaga nĩ mwĩkire atĩa mũkinyire tũrathimwo twĩ hamwe maũndũ-inĩ mothe twĩte Mwathani nĩgetha tũtindie aikaranie na ithuĩ tũgĩkena tondũ mũthenya wa mũndũ ataga gũkena nĩma nĩ wa gũkena na tũtuĩke a kũrathimwo tũrĩ hamwe mũnyitĩtwo ũgeni wega na nĩ twacokia Ngai Mwathani arogo ũhoro wa gũkena nĩ ũkĩte gũkũ gwitũ tutamenyerete niĩ nĩ ngwenda twĩte nyina Naomi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ njũĩ nĩ arĩ na nafasi yake no tarekeni twambe tuone niĩ ndona mũndũ mũthaka ndona Smairo yani no mwĩcirie atĩ nĩ mũkũrũ ũguo kairĩtu ta gaka wakonire kũ kairĩtu ta gaka Ngai nĩ mwega Ngai nĩ mwega mũrembo ta ũyũ mũrembo ta ũyũ nĩ mũrembo ta ũyũ mũkũmũnatia mũrũngarũ ũyũ mũthaka ta ũyũ mwerũ nyanya igata Ngai nĩ mwega Ngai nĩ mwega Amen. Bwana asifiwe. Tugeithie kae githe tutiugire nĩ ũhoro wa gũkena. Na rĩu rĩ gũkena andũ makenaga ta andũ mathiĩte mathiko. Ta andũ mararĩra. No nginya tuone magego ona okorwo angĩ monirwo December. Amen. Thank you. Amen. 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 Thank you. Oi, thank you. Amen. Amen. Thank you. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Topic ya introduction ile githe ndiagĩgĩthira na ya gũkaribishwo githe ndiagĩthira. Rĩu harĩa rĩu tũrĩ rĩ ona korwo no introduction rĩu nĩ introduction part B. Nĩ ngwenda tu mũndũ wothe ũĩ nĩ umire Nairobi aumĩte Nairobi arũgamĩte. Mũndũ wothe ũkire na andũ arĩa mekumĩte Nairobi arũgame tafadhali acoke oke haha ndĩ ni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo na rĩu tondũ niĩ rĩu MC rĩ ndauga mũgagĩũka githĩ tiguo Bwana asifiwe
Haleluya. Amen. Bwana atukuzwe. Aya nayo rĩ. Aire tutaya. Mama ni yako. Aire tutaya. Mama ni yako. Producer Toria. Mama ni yako. Ngai nĩ mwega. Watuma. Mũhunjia toyo. Mama ni yako. Nake toyo. Mama ni yako. Ngai nĩ mwega. Watuma. Ngai nĩ mwega. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Nikwenda tutemahe nafasi. Tondu nĩ party ya ageni aya rĩu me haha gatagatĩ-inĩ nĩ party ya ageni na nĩ party ya wenyeji. Ũrona atĩa? Nĩ party ya ageni na nĩ party ya wenyeji. Rĩu tũngĩ nĩkĩo gĩatũma njuge atĩrĩ mambĩrĩrie nĩgetha mamũkaribishe o magĩkaribicagwo kana tiguo. Hau ũguo hena gĩthweri kĩ hau ũguo no nĩ gĩthweri kĩrĩa ereweka githĩ tiguo. Bwana sifiwe. Hau harĩ kanyarari kau. Bwana asifiwe. Amen. Niĩ haha marĩtwa njĩtagwo Anne wa Muthoni. Muthoni nĩyo Naomi, Bishop Naomi. Yes, nimewakaribisha sana muigue mwe muciĩ gũkũ nĩkuo gwitũ. Muigue mwe muciĩ mũno. And thank you so much for coming. Gũka na kuona ageni ta inyuĩ gũkũ mũhana tũmahũa-rĩ. We thank God for you people. May God bless you. Ona mĩciĩ yanyu ĩrorathimwo, ciana cianyu. Ni thank you mũno nĩ gũka. Ona cũcũ nĩmwona ũrĩa ũmũthĩ aratheka. Nderĩga ageni ta aya. Nĩguo. Amen. Oh my God. No rĩu Ngai akũhete. Nĩ mũhoru. Amen. Amen. Ararĩ na ndai matu make makaigua wega no rĩu nĩ araigua wega biũ na aragĩthondekwo arathambio. We thank God. Kĩu nĩ kĩama. Karibuni sana. Amen. Ndamugeithia mwathani agocwo. Amen. Hamarĩtwa nĩ Wambũi wa Kĩnyua na Alice. Alice nĩ ũcio wĩtagwo wa Kĩnyua ũkoragwo US na nĩ ngenete mũno nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ. Nakorwo nyumĩte Nairobi bado mwena ũyũ ndĩ represented tondũ andũ aya magĩũkĩte makiumĩte kũrĩa njiarĩte. Nĩguo. Ndakena mũno nĩ ũndũ wanyu ona gwĩciria gũka gũkũ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Mami akenete biũ. Mũrathimwo biũ. Na karibuni nyumbani huku kwetu. Nyumbani ya number 2. We are very happy. Na mũrathimwo. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Niĩ nani ndĩ haha-rĩ ndĩnjigũ kĩyugĩte njĩtagwo Reverend Elizabeth Wahome Karanja na ndĩ mũhonoku na nĩ nyendete Mwathani. Ndĩ mũhunjia ona mwanyona. Bwana asifiwe. Ndĩ mũhunjia na ndĩ na kanitha. Bwana asifiwe. O mũciĩ ũrĩkũ wa Nairobi ona korwo ndutaga wĩra Ezra Christian TV-rĩ nĩ ũndĩrĩkĩ nĩ ndĩ na kanitha. Kanitha wĩtagwo The Fountain of Life kũrĩa Nairobi kũndũ gwĩtagwo Kasarani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na korona nĩ-rĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ karibuni sana. Na nĩkĩ gĩatũma ona niĩ njuge mwĩ karibu. Korona niĩ ngiumĩte oro gũkũ na korwo nyumĩte Nairobi. Ngĩciarĩirwo haha Karatina. Itũ nĩ haha Karatina kũrĩa njiarĩirwo. Hau ũguo Mathaithi nĩkuo njiarĩirwo nĩkuo nyumĩte. Bwana asifiwe sana. Rĩu koguo si hata mimi niko nyumbani. Hivyo karibuni nyumbani. Bwana asifiwe. Ni karibuni na Bwana asifiwe na awatende mema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rĩu ihinda rĩrĩ andũ a Nairobi nĩ mwathira. Kũrĩ mũgeni ũngĩ nĩgetha rĩu tũthiĩ next level. Producer. Nake atũgeithie. Haleluya. Tũgũkĩte tũrĩ amjiona wa kuona. Producer koro haha ũtwĩre marĩtwa maku. Nĩroneka. Nĩroneka. Thiĩ mũroneka nĩroneka. Hatirĩ mũndũ ũranyona. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. He marĩtwa njĩtagwo Wahome. No ti Wahome ũcio ndauga. Nĩ Wahome ũngĩ.
tutirachoma yo mbica tutigũcina Ndĩracinwo mbica. njĩtagwo Wahome ngwĩciria ona niĩ no ngiuge ndĩ mũciĩ ndĩ kĩhumo ndĩ wa haha huho-inĩ andũ a huho-inĩ tetũ na makĩria no gũgĩkorwo he mũndũ anakĩnyona handũ njĩtagwo Wahome wa Ndĩritũ nĩ ndoka mĩtambo-inĩ ya Kameme TV ngĩmũrehera tabarĩra ya mohiki nĩ niĩ njamba ya Warubaga kũu nĩkuo ngoragwo ũngĩkahingũra mĩtambo ya kũigua njamba ya Warubaga ũkamenya nĩwe ĩno ĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ Ngai amũrathime nĩ niĩ nyitaga kamera hĩndĩ ĩrĩa itaroywo nĩyo Ngai amũrathime mũno amen. Thank you. Eni mwathani arogocwo. Nawe ũmũthĩ tondũ kuma ndĩrarũmbĩrĩria kũnyita mĩtambo tũrĩ waria ũmũthĩ soda ĩrĩa nene nĩ yakwa. Ti yakwa. Aya, Bwana asifiwe. Na ndekere mũini na nyembe nyine ndĩ mũini. Bwana asifiwe, niimbe huo wimbo. Sikiliza sauti nyikani, sikiliza sauti nyikani, yasema tayarisha njia, yasema tayarisheni njia ya Bwana, kwani yeye ajaye mkuu sana, yeye ndiye aliyetabiriwa. Yohana akasema sifai niguse hata kiatu cha mguu wake. Mwathani Jesu arogocwo. Nĩ mũrĩ mũigua handũ rwĩmbo rũu? Nĩ niĩ ndarũinĩte mĩaka ĩyo, nĩ wakĩona rĩu ndĩ warĩni. Wakenyona. Ndĩna bata wa gũkĩaria mĩaka yakwa. Kaingĩ mĩaka yakwa ndĩakĩyuga. Na ndauga cũcũ ndauga atĩ ũru. Akĩrĩ guo. Bwana asifiwe sana. Katare Ngai ũthondekaga andũ. Ũrĩa mũini ũrainire auga niĩ ndiarĩ mwega ona wanyona. Nĩ Ngai wanjiguĩrĩire tha. Agĩthondeka ngĩagĩra. Bwana asifiwe sana. No ndainĩte rwĩmbo rũngĩ rũinagwo atĩrĩrĩ. Ngũrani ya mũndũ na nyamũ nĩ kũmenya wega na ũru. Mũndũ agĩe o mũndũ na nyamũ nyamũ. Hĩndĩ ya andũ aingĩ matikĩrĩ o mũndũ makoragwo naguo. Nginya mwĩcirĩrie wao nĩ wa nyamũ. Ũkaigua na tiko ndakiuge na tiko wendeko eni mũtikianĩrĩre anĩrĩra nĩ tondũ nĩ mũkĩũĩ wĩmbo. Na tiko rumana kwenda kũrumana ende nĩ kwenda njarie mere tũraga. Na tiko rumana kwenda kũrumana ende nĩ kwenda njarie mere tũraga. Jerusalemu, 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 mũciĩ wa Mwathani gũtirĩ kĩrĩro, gũtirĩ na kĩeha, nĩ mũciĩ mũtheru wa Gatũrũme. Jerusalemu, tũine Jerusalemu, Jerusalemu, mũciĩ wa Mwathani. O Jerusalemu, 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 mũciĩ wa Mwathani. Gũtirĩ na nduma, ũtheri nĩ Jesũ, nĩ mũciĩ mũtheru wa Gatũrũme. Jerusalemu, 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 mũciĩ wa gũtirĩ maithori, gũtirĩ na kĩeha, nĩ mũciĩ mũtheru wa Gatũrũme. Jerusalemu, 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 mũciĩ wa Mwathani. Tũine Jerusalemu, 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 mũciĩ wa Mwathani. Haleluya. Amen. Nyĩmbo icio hihi mwana cigua handũ mĩaka ĩngĩ o ĩyo njũkĩte na mũrurumo nĩ ndakwĩra.
Jokete na mururumu. Nĩ aririkana Samson. Samson wa Biblia. Ekirwo atĩa? Atĩa tacokera rĩngĩ? Gũkũ kwĩna nũthia. Hallelujah. Ũguo na hatirĩ bata wa gũtinda akiuga. Hau nĩ ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ, nĩ ekirwo atĩa? Acokeirio hinya wake thutha wa gwĩka atĩa? Wa kwenjwo njuĩrĩ na gũkũrwo magego na gũkũrwo maitho. Njuĩrĩ yacokire ĩgĩka atĩa? Yamerekire atĩa? Hau nĩho hena kinya. Hau nĩho kiyĩrĩ. Ekire atĩa thutha ũcio? Okĩrire na mũrurumo. Gĩũkĩte. Rĩu tũrenda gũka rĩu climax. Rĩu tũrenda gũka rĩu rĩrĩ. Climax. Yohoro. Climax yohoro. Bwana asifiwe sana. Na ithuĩ tũtithiĩte wega. Na tondũ gũkũ twĩna ageni rĩ, mokĩte na githĩ mũtigĩtũkorete. Nĩmũtigua arĩ othe mamba kwaria maria mauga nĩ agũkũ. Rĩu koguo mũndũ wothe wa gũkũ nĩ arĩtie na ũrĩa ũtarĩtie ameakirishwa. Si ndio? Ũrĩa atarĩtie nĩ akirishĩtwo agũkũ. Rĩu tũrenda kuigua atĩrĩrĩ, na hau side B rĩ ũhoro rĩ hatari atĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Na rĩu rĩ nĩ ndĩraigua ro rĩngĩ tondũ nĩwe ngĩkĩmenya wanja. Kana nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ kwenda kuga? Ona gũtakĩ mũndũ ũngĩ ũrĩ rĩtwa rĩa goro ũguo ta. Nĩguo ndĩrenda wa roho. Bwana asifiwe. O Wanjaramba ũyũ o arũgame na igũrũ tu. Ndakũria ũrũgame na igũrũ. Ni ũcio nĩ ũgamire. Ũrũgame ũguo na igũrũ ũcoke rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ aya gũkũ gwitũ rĩ ndĩrenda tũhũre ndaiga hau nĩgetha hote kũhũra makobi. Nĩgetha tũhote kũhũra hĩ. Tũhũrĩre andũ aya mokĩte hĩ. Nĩgetha Wanjaramba ũcio rĩ nĩ rĩu tũkĩhũra hĩ. Ndũkũnyona haha rĩngĩ. Nĩ ndathiĩ gũikara hau agũikarĩte oro nake. Nĩgetha oro nake aigua ũguo ndaigua ndĩ haha. Ithe tiguo. Nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo. Wageni wetu, karibuni. Asante sana kwa kukuja. Tunashukuru Mungu ni ũndũ wanyu kũmũrehe na kũmũkinyia. Mũrĩ na thayũ na ũgima wa mwĩrĩ. Mũtegũtigwo nĩ nda ona kana mũtwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo. Ngai amũrathime. Amen. Karibuni sana katika jina la Yesu Kristo. Rekeni tuge ngemi na kukena. Rekeni tukene. Amen. Karibu sana. Asante. Rĩu rĩ ndakinya tangĩikara kana kana Kwanja hakwa maguta mohu. Maciaguo. Mathani arogocwo. O rĩngĩ marĩtwa nĩ mangĩrĩtinya wĩra wa Wanjaramba. Na niĩ gũkũ no njuge ndĩ mũgeni na ndirĩ mũgeni mũno. Nĩwe mũndereba ĩtagwo Kenya gũkũ. Nĩ muona Kenya? Kenya. Nyina etagwo atĩa? Arĩa mamwe. Marithabu na Gathoni wa Mathenge akahikio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Jonathan Mũrage wa Gĩthĩnji niwe ũnjiarĩte. Rĩu Kenya rĩ Njoki witũ nake akahikana haha kĩanda. Nĩwona ndĩmũcirie. Twakĩra mũkĩra ũyũ ũngĩ wa Ititũ rĩ Wanjirũ wa Tirathi nĩ tata. Niĩ no ndarenja. No ngĩrarenja. Yo nĩ sister ya baba. Twakinyia hau. Na nyina Jamio arahurũka wega othe mahurũkire ti ũhoro. Ngai aromaiga wega kũrĩa marĩ. Rĩu ithuĩ tumĩte Kĩricũ. Tondũ mũciari nĩ kuonire mũgũnda. Ngĩrererwo Kĩricũ gũkũ twaumire 1962. Nĩwona Tira? Tũgĩthiĩ hau. Ngĩikaikara, ngĩgimara. Niĩ na ngĩona mũndũ ũngĩnyunĩra ritho. Nyunĩrwo ritho kũndũ kũrĩkũ? Ngĩkĩhika kũndũ kũrĩkũ? O Kĩricũ. Yani waunĩirwo ritho no kiunĩ. Kwanja gwĩkwo ũguo merĩ rĩa gatano rĩ. Niĩ kandĩũ. Niĩ ngĩgĩa mũndũ. Mũciari wa tũirĩtu tũu. Gĩatwo cũcũ ona wanyona ũguo rĩ. Nĩ ũhuru ũnyimĩte mbeca ingĩrĩ na mbeca cia 70.
igairio kamwaka turoka ndirakimihithana ni yakwa ni yakwa na kuri twaciaranĩirwo nao na matirĩ kĩ nĩ tume hau tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũkena na tũngiuma gũkũ thinacara tũtirarora tha inyuĩ nĩ mũratũingata mbere bas andũ aya ũrona haha magemete ũguo magemete rĩ metagwo Ebenezer Kericho Ebenezer Choir aya gũtirĩ mũndũ nyenje ona mwana maikarĩte oro ũguo kĩhana rĩ makanjĩra ona ũrĩ kanini nĩ ũtangĩonwo nĩ thũ na ihenya rĩ tondũ no ũkungĩre handũ rĩ makandua chair ndĩ gũtingĩũra rohe rĩu narua rĩ rĩu ndũĩ ngwambĩria gũkĩmeta nĩgetha mũndũ akiuge harĩa akĩrĩ Mwathani witũ agocwo marĩtwa nĩ mangĩtu wa njirũ ndege na Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro-inĩ yakwa mbere nĩ gũkena ngenete thĩinĩ wakwa na ngoro yakwa nĩ ũndũ wa kũmenya wega atĩ mũthenya ũyũ Ngai nĩ aũĩ na niĩ ndiaũĩ no we tondũ nĩ aũĩ nĩ aũkinyanĩirie nĩ ũndũ wa gũtũrehere rũhuho rwega rwa gũtũma tũkinye thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ ũndũ wa Hezra nĩ ũndũ wa gũkũngũĩra mũthenya rĩtwa rĩrĩ rĩega tũgakena na tũgacokia ngatho na makĩria twacokia ngatho nĩ kũnyitwo ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani witũ agocwo. Thank you ũcio nĩ mũkamĩtĩ. Amen. Next. Bwana asifiwe. Amen. Njĩtagwo Wandia na ndĩ mũhonoku. Yesu nĩ amenyereire ngoro ngathũra mehia nĩgetha hote gũthiĩ nake rũgendo rũrũ. Nĩ ndakena nĩ gũkinyithia nyarĩrĩ ciakwa gũkũ kwa nyina Naomi no kũmũigua tũmũiguaga na rĩu nĩ tweyonera Ngai amũrathime rũre gwake. Hallelujah. Master nĩwocio waikara thĩ. Praise the Lord. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Marĩtwa makwa njĩtagwo Wanjirũ wa Kĩnyua kana wa Eliza njĩtaga ngenda Ngai nĩ kũhonokia nĩ amenyereire gwata ndagĩka ĩno na niĩ ngathũra mehia ngamwĩra nĩ ngwenda gũthiĩra njĩra-inĩ ciake Ngai amũrathime nĩngenete gũka gĩikaro gĩkĩ ndirĩ ndoka nginyaga na haha mũthinga na kuona cũcũ ta ũyũ mũthaka ngahoya Ngai ona niĩ ahe mĩaka ta ĩyo amũrathime. Amen. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Josephine Wanjirũ wa Mũigua na babeta Koinange nĩ nyendete kũmũgweta tondũ anjiarire arĩ na mĩaka ya Iburahĩmu ena mĩaka mĩingaingĩ ya Iburahĩmu o nĩ ngenaga nĩ kũmũgweta na nĩ ngenete nĩ Ngai nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ kũhe mũthenya mwerũ ona kũhe gĩkeno kĩa ũhonokio nĩ tondũ ndiraraha ũhonokio wa ira ndiraraha wa thaa ici na ngacokia ngatho nĩ kũgĩa na arateru na makĩria Elizabeth wa Home ndĩkuaga ndĩ kairĩtu kanini na rĩu ndakena nĩ kũmuona maitho koguo na kũgĩa na mĩaka ta ya maitũ no nyende mũno ithuĩ tũragĩkĩra nguo cia white atĩ nĩgetha tũtuĩke ta maitũ no maitũ agakorwo nĩ ũgemu arĩ naguo na koguo tũgacokia ngatho nĩ tondũ wake Ngai amũrathime. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Ndĩtwo nĩ Macio Wanjirũ wa Mwangi kana Mũmathai ndirakĩona ũcio nĩ mũciaro wa Gĩkũyũ na Maathai kuma kũrĩa Kabete. Ngai nĩ mwega. Wa mbere nĩ gũcokia ngatho nĩ ũrĩa twanyitwo nĩ ona ndakinya ũguo kaĩ tũkinyire kanitha kana nĩkĩ koguo nĩ mũciĩ wa kĩrathimo Mwathani agocwo ngakena nĩ maitũ nĩ ũndũ wa kũrera mbeũ njega tondũ mbeũ ĩragwo yumaga ha o harĩa ikũrĩro nĩ tũrona maitũ nĩ arutĩte wĩra mwega na tũgakena mũno njoke njuge ndĩ mũhonoku nyumĩte kũrĩa Kericho twĩna tũirĩtu tũtũ ũrona na kaingĩ ngoragwo ndĩ hau ndikwĩgweta gũkũnyona na ndĩ mũhonoku Yesu nĩ amenyereire ngakena nĩ kũhe kĩheo kĩa muoyo na kuona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ gũkorwo wĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩama kĩa Ngai nĩ ũndũ ũcio nĩ ndĩrakena na ngaigua na mbere gũthiĩ na mbere kũmũtungata nĩ tondũ harĩ Ngai nĩ harĩ umithio na nĩkĩo twĩ haha tũkĩte kũhunjia kiugo kĩa Ngai andũ a mũciĩ ũyũ ũretwo Ithe Kahuno, our sister Elizabeth na andũ a kũrĩa Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ gũtambia ndũmĩrĩri ĩno ya Ngai Ngai amwĩke wega na amũrathime. Amen. Amen. Nyendete Mwathani nĩ tondũ nĩ arĩkĩtie kũmenyerera na akanyonia njĩra ciake iria batiĩ gũkinya. Marĩtwa
njĩtagwo Agnes Mũrĩngĩ wa Benja, no baba etagwo Njoki Mũciri wa Kang'ang'i. Ona nĩndĩkenaga ngĩmũgoca nĩ tondũ nĩwe watũmĩrĩire mũthenya wa riũa. Rĩu nyumĩte kũrĩa gwĩtagwo Kĩricũ, gũthomaga na airĩtu ayo mũrona haha thĩinĩ wa parish ya Kĩganjo. Rĩu nĩyo tumĩte. Ngai amwe amũrathime. Amen. Mwathani witũ agocwo. Amen. Etwa nĩ Rudu Mũthoni wa Mũkua gwitũ no kũrĩa Mathaithi, no ũkena ndakena nĩ kũmenya we tondũ ndaigua ũrĩ wa Mathaithi na wa cũcũ nĩ Mathaithi. Rĩu ndĩ wa Kĩricũ na gũkena ndakena nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ kwanyu. Ndiĩ ndoka area ĩno ĩno nĩ thengio. Amen. Marĩtwa njĩtagwo Veronica Wanjirũ, mũthuri ũyũ wĩtwo Gĩcũgũ. Na nami no gũcokeria Ngai ngatho nĩũndũ wa kahinda gaka tũhete tũgakorwo twĩ hamwe. Ngaigua kũmũgoca na kũmũtũũrĩra. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Niĩ nani njĩtagwo Rose Gathoni na ngenda Ngai na ngamwĩtigĩra nĩ tondũ wa kũhonokia. Gũkena ndĩrakena nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Korwo ndũkinyĩte ikinya rĩrĩ gũkũ ikuga ngwaragia haya twakinya gũkũ ngoria ũkahe Ebeneza gũtarĩ kũndũ ĩtaratũtigĩrĩra. Gũkũ nĩ kũndũ rĩu ũguo nĩtũkire twanyitwo ũgeni ngakena nĩ tondũ wa Ngai tondũ wa mũthenya ũyũ akinyanĩirie tũgoka kũndũ ta gũkũ tũgakora maitũ twewo nĩ wa mĩaka 40 na ithuĩ tũkenda ona ithuĩ tũgakinya hau twĩna hinya na twĩna saundi maiti nĩ tondũ nĩ kĩama kuona mũtumia ta ũyũ wa mĩaka mĩingĩ ũguo na tũgakenera Ngai nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ gũtũkinyanĩria tũkamwĩra hau harĩ tũkinyĩte rĩ atũngongerere nginya hinya na wĩtĩkio nĩ tondũ wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nienda andũ maranjĩtĩkia nĩkenete nĩ Ngai onani njĩtagwo Elizabeth Wanjirũ wa Mĩrico wa Gĩcũhi. Gũkũ ndirĩ mũgeni nĩ ndĩ mwarĩ wa maitũ na haha wĩtagwo Joyce wa Kagunyi no nĩ mahurũkirwo hamwe na mũthuri wake, koguo ndĩ wa mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ. Ngacoka ngakena mũno nĩ kairĩtu karĩ haha nĩ gũkũ ndirĩ mũgeni nĩ ndamũreheire kairĩtu maikaraga na komendanĩte mũno getagwo Marioni, koguo gũkũ ndirĩ mũgeni ona nĩ niĩ nguonagia andũ njĩra no nĩ ngũhĩtĩtie andũ njĩra hala nĩ ihanaine. Ngakena na ngatĩĩa Ngai wakwa nĩ tondũ wa kũhonokia, nĩ tondũ ndioyaga ũhonokio oro ũguo tu, Mwathani arogocwo. Kwĩ mahinda twatũraga ũguo tũrĩ andũ arekererie no rĩu nĩ twairigĩirwo nĩ Roho wa Ngai. Mũthamaki mwega Jesũ agocwo na amũrathime, ndirĩ na ũndũ mwega ndĩmũhonoku. Njĩtagwo nyina Rachel, nyina Gĩcohi, nyina wakwa mothe nĩ makwa. Bwana wabariki. Amen. Amen. Njĩtagwo Irene Mũthoni wa Maina na Maina nĩ ũyũ Maina rũgama. Amen. Arĩ ngombo ikĩhanga nĩ mathire. Ũndũ ũcio nĩ ndĩrakena na ndĩmũhonoku. Nĩ ndĩrakena nĩ Mwathani tondũ nĩwe ũnginyithĩtie hau nginyĩte, nĩ tondũ korwo nĩ hinya wakwa ndingĩkinyĩte hau ndĩ. Ngacoka ngakena tondũ kairĩtu kau mwaigua kerwo getagwo Marioni karĩ kamũrata gakwa na nĩ twaragia nako mũno gakĩnjĩra kũrĩa ndathire rĩ rĩu gũkũ kwa maitũ ũyũ kwendagia maitũ ũcio nĩ mwega. Ngĩkera atĩrĩrĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩ Ngai anginyanĩria rĩ no ngoka nyone maitũ ũcio na rĩu mũthenya nĩ wakĩa wa ũmũthĩ. Na ngĩra Marioni ngĩmũria kana kũrĩ ngũkũ, akĩnjĩra gũtirĩ maitũ ũcio nĩ mũkũrũ ndangĩhota kũrĩithia ngũkũ. Ngiuga rĩrĩa ngoka no ngamũrehera ngũkũ ona korwo nĩ ĩmwe no ngamũrehera na ĩrĩ harĩa ngari-inĩ. Na Amen. Rĩu maitũ ũcio rĩ nĩwe ndũrĩte ndĩrirĩirie gũka kuona ũcio warĩ mwega ũguo. Ngĩcoka ngĩona atĩrĩrĩ rĩrĩa ngoka rĩ ndigoka wika, nĩ tũnyitanagĩra na andũ aya maũndũ-inĩ maingĩ. Nĩ tũrĩ gĩkundi tũkomete ta rĩu kũngĩkorwo kwĩna mũndũ ũhinyĩrĩrĩkĩte mũno kĩmbeca kana ona nguo kana ona irio, nĩ tũnyitanagĩra harĩa tũkũhota na tũgathiĩ tũgateithia mũndũ ũcio. Na akorwo nĩ ahinyĩrĩrĩkĩte na nyũmba, kũrĩ nyũmba rĩu ũngĩrora wone ĩno nĩ kwenda ũyũ nĩ akwenda gũteithio, tũkoya mũndũ ta ũcio tũkamũteithĩrĩria akagĩa na nyũmba. Gĩkundi gĩkĩ oho nĩ tũinaga kanitha-inĩ na nĩ tũinaga ona na kũu nja, nĩ mũgũtuona nĩ tũkũina haha. Ũndũ ũcio gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩega na ngacokia ngatho tondũ rĩrĩa ndaugire nĩ ngũka
kwa maitå å yå na Naomi ndamerire nä må kandwara kwa må timia mwega nderirwo nä kairä tå rä å rata nako nao matiacokire na thutha makiuga atä rä rä kåu rä rä a å gakinya gå thiä rä å gatwä ra nä tå gagå twara rä u ona maratå ire manjå ragia å gathiä rä rä u må thenya nä wakä nä å må thä na nä tuoka ngacoka ngacokia ngatho tondå ona tå gä å ka tå tiå kä te o å guo tå nyitanä ire na Pastor Naomi, Pastor Mwandeki na Grace Wanjiru o wa gũkũ na rĩu etagwo wa Mwaũra tiguo rĩu etagwo wa Mwaũra na mũtumia ũngĩ ũgwĩtwo Alice Wanjiru wa Kĩnyua na nĩwe mami makoragwo nake na kũrĩa Amerika. Ũndũ ũcio ndĩracokia ngatho na ngacokia ngatho nĩ tondũ mũthenya ũyũ nĩ wakĩa tũtũire twetereire na nĩ wakinyanĩra ũtarĩ kĩhĩngĩci ona kĩrĩkũ. Ngai wa mwamũrathime. Mwathani agocwo. Amen. Mwetwĩtwo mwĩna wake na ndĩ mũhonoku. Amen. Ino gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe twarĩ welcome gũkũ. Arabu nĩ ngwenda gũcokeria ngatho nginya kũrĩ Pastor Naomi na Pastor Mwaniki. Ngai amwe amarathime na mĩko ĩega nĩ ũndũ wa kwambia Christian Radio na TV. Ngai amwe amarathime. Amen. Ũngĩbũnga mathenge kana iria mathenge. Nĩ ndereba wa atumia. Hallelujah. Gĩkundi kĩu nona ta harĩ na mũthuri atirĩ na mũthuri no nĩ twoyaga nyondo tũgoka tũgakũripĩra nyũmba o ũguo tũrĩ ũkona nĩ ũrarĩire ũkamenya nĩ ũguo tũkona nĩ ũtarũkĩirwo thaa ici nĩ gũgĩkagĩrwo kĩraka tũkerana 1 2 3 ũkarũgama ta mũtimia ũrĩa andũ-inĩ arĩa angĩ ũndũ ũcio tũrahoya Ngai atwĩkĩre hinya na ũrĩa nake ũrĩ gĩikaro gĩkĩ rĩu ndacoka mwena wakwa andũ aitũ ũrĩa ũtarĩ wahutio nĩ ũndũ ũcio mũkĩre tũthiĩ rũgendo. Ngai araugire atĩrĩrĩ mũteithia wa mũthĩni rĩ nĩ wagwatagia ngwatio nĩ Ngai ta Makai ithuĩ rĩrĩa twamenyire thiri ĩyo rĩ tũkĩambĩrĩria kũgwatia Ngai ngwatio ndarĩ etĩkĩra atumia mararĩre kana matindĩre kana mahũte kana ciana ciao ihũte wakĩigua rĩu koguo rĩ tũikarĩte ũguo na nĩ ngugĩte ndĩ mũhonoku tondũ ngari ĩtakĩrĩ namba ti ya mũico andũ acio nĩ ega na nĩ athaka na nĩ ndĩmendete tũikaraga ũguo ta twana twanatharĩ tũrĩ ithuothe gũtirĩ mũnene kana mũnini tũrĩ hamwe tũigananĩtio nĩ Mwathani nyambe nginyie hau mathaa nĩ maingĩ nĩ tũkuga ũndũ ũngĩ nyambe nginyie hau na njuge Ngai wa muoyo aromũrathima arotũũra mwendete tũrotũũra tũhithĩtwo ngenge-inĩ ya Ngai. Amen. Rĩu nĩ ngũgwa mwena ũyũ. Ngai nĩ mwega. Njoherai moko igũrũ nĩkĩ. Amen. Ngai akĩreho na Ngai nĩ mwega na Ngai arĩ muoyo. Amen. Tũtingĩhota na tũtingĩka atĩa nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kĩrĩ muoyo. Rĩu ngũingĩra atumia geithĩkai mwakĩa maitũ. Mũrega inyuothe. Niĩ nĩ niĩ MC mwena ũcio wa Ebeneza. Ebeneza ũkaira gũkũ. Ebeneza twagũtĩa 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 wĩ wa magegania twagũtĩa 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 wĩ wa magegania waparario waparario wĩ wa magegania waparario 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 wĩ wa magegania wenyiherio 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 wĩ wa magegania wenyiherio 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 wĩ wa magegania jamba ya ita jamba ya ita jamba ya ita wĩ wa magegania jamba ya ita jamba ya ita jamba ya ita wĩ wa magegania Ebeneza Ebeneza wĩ wa magegania Ebeneza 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 wĩ wa magegania nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũragocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũragocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai tũgwĩtaga tene nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga tũgwĩtaga tene nawe ũrĩ matu-inĩ na
Mwathani Ngai thitå kwambara tå igåtä tå igå cokeria ngatho nyingä ma nä å ndå Ngai ithe witå wa matu-inä mahinda na mathaa na Ngai ithe witå wa matu-inä nä maku na tondå nä å tå hete Ngai ithe witå wa matu-inä na å gatå tungatä ra na å gatå tongoria nä kä o twainamia mothiå maitå Ngai ithe witå tå kiuga å rä mwega å rä mwega å rä mwega na å rä mwä hokeku rä u baba Ngai ithe witå twoya kamweke gaka Ngai ithe witå tå nyihä te mbere-inä ya rä rä-inä ciaku Ngai tå roretie ngoro citå na kå rä we må thamaki wa muoyo tukienda Ngai ithe witå wa matu nä kä rathimo gä aku gä theru rä u baba tå ranenganä ra gä ikaro gä kä guoko-inä gwaku tå gä kwä ra å rä Ngai na tå gä kwä ra å rä må thamaki na tå gä kwä ra å rä må hotani nä å ndå Ngai ithe witå wa matu-inä wa kuona maitå witå arä mbere-inä itå Ngai ithe witå gä ikaro gä kä Ngai ithe witå wa matu-inä nä gä aku Ngai ithe witå wa matu-inä gä ikaro gä kä nä å kä rathimä te Ngai ithe witå wa matu-inä we mwene hinya wothe o å rä a we mwene å tå tungatä te baba no gatå tongania thä-inä wa gä ikaro gä kä amwe nä maumire na ngari thondeketwo nä moko ma andå mwathani å kuma Nairobi na arä angä Ngai ithe witå wa matu nä tumire kå rä a tumire na arä angä twamakora thä-inä wa gä ikaro gä kä mwathani Ngai ithe witå wa tå tongania gä ikaro gä kä nä å ndå wa kiugo gä aku gä theru Ngai ithe witå tå kä ririkana ndungata yaku ä rä a rä kå rä ndungata ciaku Ngai ithe witå wa matu-inä iria Ngai ithe witå itå mä te tå ke thä-inä wa gä ikaro gä kä gå tirä kä rathimo kä ngä kä rä bata gå kä ra kä rathimo kä rä a å heanä te thä-inä wa gä ikaro gä kä mwathani å theri waku baba rä rä a gå gwatagia tawa mwathani å gwatagia tawa nä getha Ngai ithe witå andå arä a matarona Ngai ithe witå makawona ona arä a marä nduma-inä baba makahingå ka makona å theri na tondå å theri waku Ngai ithe witå wa matu-inä nä warä te thä-inä wa gä ikaro gä kä mwathani nä kä o tå renda kå nenganä ra gä ikaro gä kä guoko-inä gwaku mwathani nä getha Ngai ithe witå wa matu-inä tå gå cokerie ngatho nä å ndå wa maitå witå na thä-inä wa gä ikaro gä kä mwathani Ngai ithe witå wa matu-inä gå korwo maitå witå arä na hinya Ngai ithe witå wa matu-inä tå kä ririkana arä a ciana ciake mwathani arä a matå mä te tå ke thä-inä wa gä ikaro gä kä mwathani ona gwata gä ikaro gä kä na ciana ciake ona maå ndå mothe Ngai twamanenganä ra guoko-inä gwaku na nginyagia Ngai ithe witå ona arä a manyitä two thä-inä wa itå ra rä rä mwathani Ngai ithe witå nä tå ranenganä ra Ngai ithe witå wa matu-inä nä getha å tå rathime Ngai ithe witå ningä ona kå rä a tumire mwathani twahoya kä rathimo gä aku gä theru Jehova wä tä kä re gå tå tungatä ra na gå tå tongoragia mahinda mothe na nä getha rä rä a tå kå gwatanä ra kiugo gä aku baba Ngai ithe witå gakoragwo harä hamwe na ithuä nä getha Ngai ithe witå rä twa rä aku rä gathiä gå cangarara mena yothe nginyagia kå rä a å toä kaine mwathani gä tå mi nä tondå tå rakenera må thenya wa å må thä nä å ndå wa å theri å rä a å rehete kuma kå rä a umä te mwathani å oka thä-inä wa itå ra wa Ngai ithe witå wa matu-inä thä-inä wa itå ra rä rä ona thä-inä wa Kenya må thamaki wa muoyo na rä u baba Ngai ithe witå tå rakenera maå ndå macio mothe guoko-inä gwaku tå gä kwä ra nä å hotaga na Ngai ithe witå wa matu-inä nä å rathimaga thiä na mbere baba na gå tå rathima na gå tå he Ngai ithe witå wa matu-inä hinya na thayå na kä rä gä rä ro tå kamenya wega atä thä-inä wa gä ikaro gä kä tå tikuma oro å guo nä tå kuma tå rathimä te hamwe na maitå witå na arä angä Ngai ithe witå tå tarä nao thä-inä wa gä ikaro gä kä mwathani o arä a baba twä tanä tio nao na arä a Ngai ithe witå wa matu-inä ona arata aitå mwathani Jehova
twakuhana macio tukimenyaga ati uri Ngai mwihokeku na uri Ngai mutugi kiambiriria ni giaku na gitagatio na kirikiro na maundu mothe matuika makugacira thiini wa gikaro giki mwathani no turi kwambere tugucokeria ngatho na turikwiraga ni wagiriire o wega-ini waku na wa muruguo Jesu Kristo mwathani witu amen. Uthamaki uyu tweteirwo ni uthamaki utuirio giginyanĩirwo magiginya nino magatonya kuo itũra rĩerũ na magirio maithori twatuĩka mũthigari ndũgetigĩre na ndũgetikĩre kũhĩngĩcwo nĩ andũ ona mbara yaneneha mĩritũhe giginyana nĩ ũgatoria giginyana nĩ ũgatoria ũhonokio ũyũ twĩtĩirwo nĩ ũhonokio ũimoitĩre thakame nĩ Jesũ mwene werutĩire nĩguo akue nĩgetha ithuĩ tũgathamaka matu-inĩ twatuĩka mũthigari ndũgetigĩre na ndũgetikĩre kũhĩngĩcwo nĩ andũ ona mbara yaneneha mĩritũhe giginyana nĩ ũgatoria giginyana nĩ ũgatoria irĩge mũrĩ mbara-inĩ iguana gairĩra mwĩ mbara-inĩ mũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikana tagwo mwatuĩka mũthigari ndũgetigĩre na ndũgetikĩre kũhĩngĩcwo nĩ andũ ona mbara yaneneha mĩritũhe giginyana nĩ ũgatoria giginyana nĩ ũgatoria mũciĩ wanyu giginyana nĩ ũgatoria nĩ thũ ciaku rũgendo-inĩ giginyana nĩ ũgatoria thigari ndũgetigĩre na ndũgetikĩre kũhĩngĩcwo nĩ andũ ona mbara yaneneha mĩritũhe giginyana nĩ ũgatoria kĩgurarĩria
matire tika maitho maku matire njereri nĩngũgũkumia Ngai Mũnyũmbi ũkĩona gwaita rĩkenene thĩ rĩtwa rĩaku Baba rĩa mbarario oya kuma na ũgocine ciaku nĩngũgũkumia Ngai Mũnyũmbi ũkĩona gwaita rĩkenene thĩ rĩtwa rĩaku Baba rĩa mbarario oya kuma na ũgocine ciaku. Hau hangĩ ndĩmũrie twĩ kanitha rĩu nĩ tũkũigua kiugo na tũgwĩta ũrĩa ũrathoma kiugo kĩraima buku-inĩ ya Isaia 46 kuma 3 nginya 7 na tũgũthomerwo nĩ Wakobo. Aingĩ moigaga Jesũ akuire tũhũrane koira magoma yũmĩrĩire ngũna oragirwo nĩgetha ngona muoyo kũrĩ na njĩra ĩtagwo njĩra nyamũre nayo ĩgeragwo nĩ arĩa anoku kũna gũtirĩ wa magendo ũngĩmĩgera andũ a ngoro igĩrĩ Ngai mwĩnaro na inyuĩ mwĩhumbaga nguo cia manoro mairũ mugagete ndereza ya kĩnyũrũri kũrĩ na njĩra ĩtagwo njĩra nyamũre nayo ĩgeragwo nĩ arĩa anoku kũna gũtirĩ wa magendo ũngĩmĩgera ũmũthĩ ti Simoni wa Jonoko John-nĩ nĩnjĩra ũrĩ nawe kandi wendete Jesũ ĩtũheage ng'ondu ciake gĩa kũrĩa kũrĩ na njĩra ĩtagwo njĩra nyamũre nayo ĩgeragwo nĩ arĩa anoku kũna gũtirĩ wa magendo ũngĩmĩgera tũrutĩre Mwathani wĩra mwega tũrĩ na wendani mũingĩ tũiguane ithuothe nĩtũkaheo taji ya wĩra mwega kũrĩ na njĩra ĩtagwo njĩra nyamũre nayo ĩgeragwo nĩ arĩa anoku kũna gũtirĩ wa magendo ũngĩmĩgera kũrĩ na njĩra ĩtagwo njĩra nyamũre nayo ĩgeragwo nĩ arĩa anoku kũna gũtirĩ wa magendo ũngĩmĩgera. Rekei tũigue kiugo kĩa Ngai. Mwathani agocwo Mwathani agocwo rĩngĩ reke njuge nĩ ngwĩgwetete rĩtwa njĩtagwo Rose Gathoni na nĩ niĩ ngũthoma kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩrauma Isaia 46 kwambĩrĩria 3 nginya 7. Reke tũthome Isaia 46 3 nginya 7. Thome Egai matũ mũthikĩrĩrie inyuĩ andũ a Isiraeli arĩa othe matigarĩte rĩrĩa ndĩmũmenyagĩrĩra kuma o mwaciarwo ona mũrĩ nda-inĩ no ndamũteithagia ngũtũũra njĩkaga ũguo kinya mũkũre o
mukore o na mugie na mbue nenie ndamumbira na nindire mumenyagirira na ndimuhonokagie mugeni gigai mugeni githania nao mugeni githania nao ota uguo tutigaine ningĩ mũngĩnyitithania nao atĩ nĩguo tũhanane andũ mahingũraga mĩhuko yao makaruta thahabu na magathima betha na ratiri magacoka makarĩha mũturi agacithondeka igatuĩka ngai magagĩũka makamĩinamĩrĩra na makamĩthathaiya magacoka makamĩigĩrĩra ciande makamĩkua magathiĩ makamĩiga handũ hayo hau mamĩiga ndingĩhota gũcoka gwĩthengia ho mũndũ angĩmĩkaĩra ndĩngĩhota kũmũruta thĩna-inĩ. Mwathani arathime ciugo cia mbuku yake theru narĩo rĩtwa rĩake rĩamũre na rĩgocagwo. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Rĩoma ritũ rĩa kerĩ rĩkuma ibuku-inĩ rĩa Thaburi 1:12 kwambĩrĩria 1 nginya 10. Thomi nĩ Wanjirũ wa Kinyua. Gocai Mwathani, kũrathimwo-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtĩĩte Mwathani, o ũrĩa ũkenagĩra gwathĩkĩra maathani make. Ciana ciake nĩ irĩkoragwo irĩ cia bata bũrũri-inĩ, njiarwa ciake nĩ irĩrathimagwo. Mũciĩ wake ũrĩkoragwo na indo na ũtonga, nake gũtũũra agacĩire nginya tene. Andũ arĩa ega o arĩa marĩ tha oima andũ na a kĩhoto nĩ maragĩrwo nĩ ũtheri nduma-inĩ. Kũrathimwo-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũkombanagĩra na ũtana na ũrĩa wĩkaga maũndũ make na njĩra ya kĩhoto. Mũndũ ũrĩa mwega ndarĩ hingo akenyenyeka, egũtũũra aririkanagwo nginya tene. 7. Ndainainagio nĩ ndũmĩrĩri njũru, wĩtĩkio wake nĩ mũrũmu na aikaraga ehokete o Mwathani. Aikaraga omĩrĩirie na ndetigagĩra o nginya akona thũ ciake ikĩhotwo. Arĩa marĩ na thĩna amaheaga na ũtana wake ndũrĩ hingo ũthiraga. Nĩ arĩkoragwo na hinya na nĩ arĩtĩagwo. Mũndũ ũrĩa mwaganu onaga ũguo akarakara, aroraga na manyira agacoka akairĩria. Kĩĩrĩgĩrĩro gĩake gĩgatuĩka gĩa tũhũ. Bwana Yesu asifiwe. Nĩngũyugĩte marĩtwa makwa, ngauga njĩtagwo Josephine Wanjirũ wa Mũigua. Mũigua nĩ mũthuri, agacoka ngongerera hau hangĩ ngauga atĩ njĩtagwo wa Koinange baba witũ. Nĩngenete mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ tondũ wa Mwathani, nĩ tondũ wa kũhe kanya gaka ga kwaria kiugo gĩake kĩrĩa aheanĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ti maita maingĩ tuonaga kanya ga kũheo platform ya kũhunjia, no Ngai nĩetĩkĩrĩte mũthenya wa ũmũthĩ ithuĩ the Benesa team gũtĩĩka kũhĩtũkĩra the Ezra TV gũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na makĩria maitũ nyina wa Mũngai gwitũ tũmwĩtaga nyina wa Mũngai
tondu no otutumite hamwe na family yake nigetha tumarehe thiini wa giikaro giki koguo tugakena muno ona ni tondu wa pastor Naomi kumwitikiria tuke thiini wa giikaro giki kiao twarie kiugo kia Ngai kiria gikoragwo kiigana take mwathani arogocwo ni tondu kiugo kia Ngai gikoragwo kiigana take na nikiaugire haria eri kana atatu macemanitie makiaria kiugo giake ni ari komandaga blessings mwathani arogocwo koguo to kwaria kiugo no ni kwaria kiugo kia Ngai kiria kirahutia ngoro cia andu kiria kirahutia miturire ya andu na nigetha nake Ngai akahota gu command blessings mwathani arogocwo na miaraho ya umuthi tumete kanitha wa PCA Kericho na ria tumete kanitha wa PCA Kericho PCA thiaga na mutaratara na nikio muona tuthiete na mutaratara ucio wa guthoma mathoma mere na maundu macio mangi mothe marumanirira koguo ni wega tukauga uguo nigetha tugakorwo turi thiini wa roho mwe na tukahota gutwarana hamwe githe tiguo meraho ya umuthi ni twathomerwo mathoma maitu memeri kuma ibuku ria Isaia na kuma thiini wa Thaburi 112 na ungirora mathoma macio memeri ni marahana ta maratwarana ni tondu thiini wa Isaia 46 kirikaniro kiuga atiriri ati Jehova aturite atukuite kuma oria twari nda-ini cia maitu atukuite agatwarana na ithue mwathani arogocwo agakua maitu uyu uri haha agatwarana nake kuma ari rukenge agatwarana nake nginya hau akinyite mwathani arogocwo mutumia uyu atwaranitwo nake we utwaranitwo nawe ni Ngai we mwenyewe tine tondu maundu makoragwo mari mega mwathani arogocwo tine tondu ndukoragwo weheirie Ngai ati nikiago aturaga gukuite no ni tondu Ngai ni wa matha maingi aturaga agukuite agatwarana nawe ikinya gwa ikinya wahengwo agakwambararia wagwa agagukiria angikorwo nuretikira gukira mwathani arogocwo na muturire wa gukuo ni Ngai ri ni muturire muritu ta muturire wa mutumia akuite mutungi aria twana taha mai atumia nitwe mutungi ungikorwo uri muturiku ndukuikaga mwathani arogocwo ungikorwo uri muturiku ndukuikaga ona nduigaga mai kahinda karaihu mutungi ungikorwo uri gitingia ndukuikaga ona nduthia mundu ndahotaga guthie ni tondu uthiaga ugiguikagia mwena uyu ugaguikia mwena uyu ungi ugaguikia mbere na ugaguikia thutha uguo niguo tukoragwo tukuitwo ni mwathani ati rimwe ni tukoragwo tutingiarirwo thiini wa witikio witu tugakorwo tutingiarirwo thiini wa maundu maria turagerera tugakorwo tutingiarirwo no mwathani ndari atiga gutukua ndari anogio ni ithue mwathani arogocwo mwathani ndari anogio ni ithue maundu-ini maria mothe tugeragira maundu-ini maria mothe tuthiiriire Ngai ndari anogio ni ithue aturite atukuite ta mukui uyu wa mutungi ni tondu ona riria werutaga gukua mutungi wi kairitu kanini wambiriirie na kinuthu ukiambatia ugitwara kwanyu no wathiaga gigutugugagia no ndwaigaga thi uguo noguo mwathani athiaga agitugugaga na ithue ukamuikia mwena uria agatwarana nawe ukamuikia mbere agatwarana nawe na tumuikagia mbere na gutuguga maundu-ini maitu maria turagerera muthenya wa umuthi mwathani arogocwo na nikio thiini wa Roma 8 ri kirikaniro kirodia atiriri niki kingidigithukania na wendani wa Jesu Kristo ni utonga tukauga aca ni uthini tukauga aca ni kweherwo ni ruo tukauga aca ni tondu mwathani akoragwo atukuite nginya ihinda riu tukoragwo na maundu maitu hindi iyo ndiraigua ta njiganirite gwakwa ni tu maundu turia ndinamo mwathani ndari atigana nanie mwathani arogocwo ona ria ndiraigua ta ndirenda kumutiga ona ria ndiraigua ta ndirenda kunoga we ndari atigana nanie aturaga atwaranite nanie noguo niguo maitwikite agatwarana nake agatwarana na mwathani ona riria araigua teheirwo ni mwiri toguo tukwiritwo ri ndanauma atiganite na mwathani arari onake nayo Thaburi 112 gatwira atiriri nake mundu ucio ri tani akigoce Jehova mwathani arogocwo ni tondu mbeu yake ri ni rirathimagwo irithiaga yaramite ona iri mabururi-ini mwathani arogocwo igathie gakinyira kirathimo kuria kiri haha na haria na nikio turi guku ni tondu mbeu ya maitu ni yumagarite igathie ikamathia kirathimo mwathani arogocwo nikio twi guku ni tondu Elizabeth
nä athiäte akamatha kä rathimo agatå ra wega-inä wa Jehova ona iguä te tangä gä tiganä ria rä githä ndakiugire nä okä te na må rurumo mwerå ona iguä te tangä gä tiganä ria rä nä å rä a maå ndå marakä ritå hä te rä o mwathani atå rä te amå kuä te onake ndarä etä kä ra kå rekio nä mwathani agä twarana nake akinyania nake harä a akinyanä tie nake rä arauga agå thundå ka ta gä thukä kä rä a kä ragwo atä nä tondå wa må rukä wa maä gä thukä nä kä rä thundå ka rä ngä mwathani arogocwo we nawe å rä thä inä wa gä ikaro gä kä mwathani agå kuä te agatwarana nawe mathä-na-inä agaikå rå kania nawe mä kuri-inä akambatania nawe nä å rä kinya hä ndä uge atä rä rä gä thukä nä kä rä thundå ka rä rä a kä rä igua må rukä wa maä mwathani arogocwo gå tiramakania maå ndå mahana atä no angä korwo mwathani nä agå kuä te na angä korwo ndå rä må tå ngi må tå rä ku mwathani arogocwo thä na no å korirwo arä må tå ngi må tå rä ku nä tondå ndå rä kä iga maä gwa kahinda karaihu mwathani arogocwo no wakorwo arä må tå ngi å ngä iga maä onakorwo nä gä tingia mwathani agå twarana nawe na nä å rä thundå ka rä ngä mwathani arogocwo Bwana Yesu asifiwe må hunjio maratå mirwo athia ahunjia erä maratå mirwo mathiä makahunjie na hä ndä ä rä a maratå mirwo mathiä makahunjie rä å mwe ararä må tingiarä re nä wä tä kio nake å yå å ngä ararä na wä tä kio må ingä nä tondå å yå ararä må kå rå gå kä ra å yå ratingiarä irwo nä wä tä kio ararä må ndå må nini maragä twarana gacira karä a marerirwo magerere na marerwo matikagerere kangä marerwo kau noko directions cia Ngai na ndå kaumä re mwena kana mwena å rä a å ngä maragä thiä mathiä nä marakorire ihiga rä rarä inene må thä inä wa gacira kau na rä u å yå å ratingiarä irwo nä wä tä kio rä araigua kä hunjio gä kä ona korwo nä njä tä irwo nä mwathani rä gä kä titakio tweranä te na mwathani arä ka atä a arä njä tä ra nä tondå gä kä nä kä ambä rä ria kå gä a na mä hä nga nä tondå anjä rire ndikagere gacä ra ka mukato anjä rire ona ndikagerie gå thiä ra mwena-inä no thiä re gacä ra gatagatä nake å ngä må kå rå tondå nä worakä rä na wä tä kio må ingä rä aramwä ra aca nä tå kå gera no hä ndä ä rä a arathire arahutia ihiga rä araigua ihiga rä u nä rä eka atä a nä rä aritå ha arerire kä mwana atä rä rä we ona nä we wä na wä thä mwathani arogocwo we nä we wä na wä thä we nä we wagä rä ire nä gå thiä kå rä a tå ratå mirwo niä nä ngwä ka atä a nä ngå coka ä na må hunjia å rä a må kå rå arakä ambä rä ria gå coka no å yå rarä na wä thä arathiä arera mwathani na githä ndå kå menyaga njä ra ä no ä na ihiga na githä ndå kå menyaga njä ra ä no ä na mbaria na no nginya ndä gerera haha rä u nä ngwenda å nyonie å rä a ngwä ka mwanake å rä a aragä thire na kawä tä kio gake kanini karä a twerirwo tå gä age nako ta gakaratarä arehutä rä ria ihiga rä rä kå arehutä rä ria ihiga rä rä a hä ndä ä rä a arehutä rä irie ihiga rä ihiga no kå garagara rä ragaragarire må hunjia å rä a må kå rå rä rä a arakä iguira må rurumo nä rä agaragara na nä rä ehera njä ra-inä rä aracokoroka aramå ria weka å guo atä a aramwä ra niä ona ndinamenya ä no kå hutia ndeka atä a ndahutia roho wa Ngai å rarä ria å yå må kå rå å ramwä ra atä rä rä hinya wa gå torania ndå rä thä inä waku hinya wa gå torania å rä thä inä waå wakwa niä ndä Ngai mwathani arogocwo Ngai å rä a tå ngä må hanania na kä tå ngä må hanania na å tå ngä må iganania na kä ene mä hianano na twä na tå maå ndå tå ingä tå tå hana mä hianano niä maita maingä ndiendaga gwä ta tå maå ndå tå rä a tå mä hianano tondå tå u nä twehereire mwathani arogocwo tå tigocaga tå rä a tå ru thikå ici aca tå rä a twega nä tuo tå kå rutaga wega-inä wa Ngai tå rä a twega nä tuo twatuä kire mä hianano mwathani arogocwo kana gaku karathimwo rä gakarå gamia harä a å kauma wega-inä wa Ngai mwathani arogocwo niä ndarathimwo rä akorwo nä biacara ndä raigä te nä ndona nä yararama rä ngauma wega-inä wa Ngai koguo ti tå maå ndå tå rä a tå ru tå ratå ruta kä wega-inä wa Ngai no nä tå maå ndå tå rä a twega na nä kä o Paũlũ oragia nä kä kä ngä ndigithania na wendo wa Jehova hwainä wa å må thä rä nä kä kä ngä tå tigithania na wendo wa Jehova å yå ratå ma hä ndä ä rä a kå rarä na korona ihinda rä u rä othe atä ona twaikara nyå mba ngoro citå itirahåaga nä tondå kwä na TVs iria tå rerorera nyå mba citå å kaigua kiugo kä a Ngai å kaigua må hunjia agakå hunjä ria agakå mä rä ria å kahota gå kumagara må thenya å yå å ngä wä na hinya mwathani arogocwo Ngai arotå teithia na arotå iguä ra tha tå tå re thä inä wake tå takå rå gamia ngai ingä cia mä hianano mwathani arogocwo na wona twaga kå rå gamia ngai cia mä hianano tå rä kinya tuge ta Ayubu atä kuma hä ndä ä rä a niä ndarä må nini na nginya hä ndä ä no ndä må kå rå niä nä nyonete wä hokekeku wa Jehova nä tondå niä ndirä ndararä ra ona njä ra å cio kå itirä cieka atä a itirä ciararä ra njärwa citå nä irä kinya hau hakwaga kå rarä ra wona twatå ra twä ehokeku
thĩinĩ wa Ngai. Jehova akoragwo arĩ mwĩhokeku mahinda me mothe nginya ona hĩndĩ ĩrĩa ũtingĩarĩirwo. Jehova akoragwo arĩ mwĩhokeku mahinda-inĩ me mothe nginya hĩndĩ ĩrĩa ũtaramũmathia. Ithuĩ nĩ ithuĩ twagaga kwĩhokeka harĩ Mwathani Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Kĩhunjio gĩa thikũ ici kĩrakorwo kĩ kĩa ndagĩka 20. Amen. Kiugo kĩega na kĩa bata na kĩa hinya mathaa-inĩ ma mĩaraho. Nĩ mwakena? Nĩ ma twehoka Ngai, tũtikahũta, tũtigakũra, tũgũikara mĩaka ĩtomba tũikarĩte. Nona ũrĩa na riri, ona niĩ akiumara ndigũkĩona nĩ kairĩtu. No nĩ ũndũ wa Ngai, mũndũ rekei ndĩmwĩre thiri ĩmwe. Mũndũ wĩhokete Ngai, mũndũ ũcio Ngai nĩ amũhumbaga riri. Nĩ tondũ mathĩna moka, ma korona, ma mathĩna, ma ciana ta ithuĩ atumia, ma school fees. Mũndũ rĩmwe nĩ arigagwo, ĩkaĩ kũhana atĩa? No rekei ndĩmwĩre thiri ĩmwe. Wĩhokete Ngai, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũrĩtuĩkaga gũkũhinga. Nĩ tondũ ũkũrara ũguo ũkomete uge Ngai rũciũ rĩ rĩu rĩ cukuru ciana nĩ ikaingatwo. Rũciũ rĩ ciana rĩ itirĩ na gĩa kũrĩa. Ũgĩkia ũguo nyina ng'ania, nyina Kariũki nĩ aingĩra, nyina Mbũi nyita kamũtu gaka ndugĩra ciana. Kĩu ti kĩama kĩa Ngai. Ũgũkĩhĩtinda ũkĩgia nĩkĩ? Tigai gwĩtanga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marĩ kuo. Nĩ tondũ Ngai witũ arĩ muoyo na twĩrĩte o rĩngĩ tigai gwĩka atĩa? Gwĩtanga. Kĩona nyoni cia rĩera-inĩ itirakĩona gĩa kũrĩa. Nĩ irĩmaga, nĩ ihandaga, nĩ ikuaga thumu ũrĩa tũtindaga tũgĩtungumania. Ũroigua kĩgamba gũkũ ũtukũ ĩgĩthiũrũrũka atĩ nĩ hũti. Ngai amĩprovaindaga. Noguo nĩguo Ngai arenda twĩke atĩa? Tũikare. Nĩ ũndũ ũcio nĩ gĩthomo kĩega na ũrutani mũnene ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa mĩaraho. Gũtirĩ kiugo kĩa Ngai kĩgũaga ũguo tũhu. Kĩhunjagio hena kĩ? Hena gĩtũmi. Na inyuĩ mũrĩ haha, maitũ na arĩa angĩ, our brothers na arĩa angĩ, nĩ inyuĩ Ngai ararĩria mahinda-inĩ maya. Rekei twĩhoke Ngai ona maũndũ maritũha, mĩkuru ya rika ona ya mbate. Twĩhokete Ngai gũtirĩ hĩndĩ tũrĩtuĩka kũhoteka. Mwathani agocwo. Rĩu kahinda gaka tũkĩte nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai na kũgathĩrĩria mũtirakĩona na andũ arĩa marutĩte wĩra ũyũ, tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai maraeneza. Ngai witũ amarathime kuma Amerika, Nairobi, Kenya na kinya gũkũ mugire kũreka nĩ ithe Kahuno. Nĩ muona nĩ network ya Ngai. Nĩ tondũ nĩ arenda wĩra wake ũrutwo na kiugo gĩake kĩhunjio. Tiguo rĩu hau hangĩ rĩu tũirĩtu tũtũ mũrona nĩ tũkũgema na nĩ mũkũmenya kĩrĩa gĩtũmĩte tũke tũgeithie maitũ witũ. Rĩu tondũ tũgĩthiĩ kwĩhumba matonyo mangĩ mũtigũtũmenya, nĩ ngwĩta our sister Elizabeth oke amũinagĩra nyĩmbo igĩrĩ Kamau twĩharĩrie tũcoke rĩu tũgũka twĩ wothe. Ciakwa ngũcokia ndaigire ndigatiga kũinĩra aciari nũcio ũtarĩ ngobe aruma nyina nũcio ũtarĩ ngobe akĩruma ithe